Gĩikaro kĩa mathaa matanyihĩire merĩ kĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi gũtemania bajeti ya bũrũri kũrĩ mwahũ wa mũingĩ wa matũũra kiuma inegene matũ-inĩ mao, amwe makiuga gũkoretwo na ũritũ gũtaũra bajeti na atĩ woni wa arĩa anini ndũheagwo ũritũ. Hihi we nĩ watwarana nayo na harĩ ũndũ ũngiuga ũhoro wa bajeti? Niĩ ndirahota kũmĩrũmĩrĩra tondũ ũrĩa matũĩ matũhenetie atongoria twathurire matirĩ matũteithĩtie tondũ o ũrĩa matũĩte matwĩrĩte hatirĩ matũteithĩtie naguo no wĩra wa tũhũ ũrĩa tũtigĩte mahinda maitũ gũtinda tũgĩthikĩria bajeti tondũ ĩratũteithia rĩu ĩratũteithia ona hanini. Twambire kũnũti thirikari ndĩtũbuataga ũrĩa tũramera rĩ, nginya twetwo kura cia maoni matitwaraga mbere rĩ, meka maũndũ mao na gĩthũri rĩ, gũtirĩ mũndũ ũbuataga. Ona niĩ ona budget nĩ ũranjĩra ũhoro wa budget ndinamenya ũhoro wa budget. Nĩ ngũiguaga nĩ kũrathomwo budget no ningĩ ndirĩ na impact ingĩka. Niĩ ndĩ ta mũndũ ũguo tũrĩkĩtie kũnũti raia ndarĩ ũndũ angĩcenjia. Niĩ ndingĩenda ndiendaga nginya kwĩrorera tondũ no wĩra wa tũhũ nyonaga ta ngũruta wĩra wa tũhũ ĩĩ. Kũringana na arĩa marũmanĩrĩire na bajeti ĩno, marauga no ya gũkenia mũingĩ na atĩ marĩ kũna atĩ marĩ na nganja ya gũkinyanĩra kwa marĩa merĩirwo. Mbia iria ciaheo ciagaĩrwo rĩ, citingĩhota kũhingia maũndũ marĩa megũkorwo me mbere, na wĩra ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrutĩka, tondũ mbia imwe nĩ cianyihio kana andũ amwe ma department ingĩ ciaimwo. Koguo rĩ, gũtirĩ wĩra ũgũkorwo ũkĩrutĩka. Koguo twacoka ha harĩa atĩ gũtirĩ wĩra ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrutĩrwo, na maica maitũ kana maũndũ maitũ megũthiĩ na mbere makĩhinyĩrĩrĩkaga, gũtirĩ ũndũ ũrĩthiaga na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mũingĩ ũtarĩirie wagagu wa kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia bata matũũra-inĩ kumana na gũkunderio gwa kĩgĩna. Rĩ gũtirĩ ũndũ bajeti ĩno yoka gũteithia mwananchi wa kawaida, tondũ ona korwo nĩ ta gĩthomo rĩ, nĩ mangĩongerera mbeca ciĩna kũrĩa irĩ kũrehe atĩ nĩ magũka renovation, gwĩka renovation State House rĩ, kaĩ thirikari ĩrĩa cianoka gũtirĩ hĩndĩ cirĩ ciakora atĩ no gwĩkwo renovation? Koguo no wanangi wa mbeca na gwetha marima marĩa mbeca cia mũingĩ cikũrĩra gũkĩra kũrĩa mũingĩ ũgũteithĩkĩra na mbeca ciao cia igoti. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Edward Kamau wa Kĩmita. No woni wa budget ĩyo, budget ĩyo nĩyo meteithagia o enyewe enyewe, gũtirĩ kĩndũ ĩrateithia Wanjikũ ona kĩ, ona irio iria mongagĩrĩra ona magoti maya mothe, nĩo mathiaga gwĩteithia na mĩcabara ĩno yao ya thaa ciothe, koguo mwananchi hatirĩ kĩndũ arateithĩka nakĩo, koguo ona mongerera hatirĩ kĩndũ Wanjikũ egũteithĩka nakĩo. Ũguo nĩ kuga atĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe ithuĩ tũra benefitĩka tiga o bara iria maratura, na bara ici maratura matiratura kũringana na standard ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo mbeca nyingĩ tũkona iraingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Ciikaro-inĩ cia mbunge nao atongoria makĩruta mawoni ngũrani megiĩ bajeti. Nĩ wa kũrora mathĩna marĩa twĩ namo ma kũrĩha mathirĩ ma na kũu marĩa ma gũkomba marĩa tũkombete, na mũno gũkĩria project iria tũkoretwo twĩ nacio iria ikoretwo ikwamĩte na iria ikoretwo andũ mena thĩna mũnene mũno nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.